Tawende Githuka Abono arurwetagwo ngakunyotera niwe ngoro eno ya kwenyotagira. Oh yes. Nawe niwe munyumbi ningi ukiri muoyo niwe hinya wakwa. Na hende Jesu arutaga arutwo ake. I think they know the book of John. Yes. The gospel according to John. Yes. Gwĩcia nĩ 10 nĩ hwaragio horo wa ri ndaragio horo wa ng'ondu the sheep. Yes, horo wa ki ng'ondu wa ng'ondu na kaiga ng'ondu ciake nĩ ciĩ mũgambo wake wanyita na sinajua nini sauti yake sinajua sauti yake na agakiuga uhoro ũcio wa ng'ondu nĩ atĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiage mbere ya ng'ondu eni na cikamuma thutha aya makorwo na gũkũ thutha tũtirĩ twamenya my control kũrĩa ikurora ni horo koragwo mwega aigaga atĩrĩrĩ mũrĩithi mwega nĩ ũrĩa ũkoragwo leading. Yes. Ebere yake ya ng'ondu no aya ruthanjure na guku thutha ri acio ne gutwarithia ng'ondu kuria o marenda ng'ondu cieke atia ithie no ng'ondu cia Kristo ni ciwe mugambo wake. Yes, na no nyende ona gatagate ga ithio turi atatu ri haha tondu akiri na muthoni nawe na nie ri ona ko ni hakiagite ng'ondu muno igituike ni ciagite muno hakigio imwe oni ramenya mugambo wa Jesu. Iwe tũratongorĩa thutha inyuĩ mũrĩ akanyarĩ tũrauma thutha tũhũrĩrĩirio kwa tũgũthiĩ nĩ gũtongoria tongoretio nĩ Jesu rĩ na mbere yakwa aria nĩ ũramenya mũgambo wake nĩ ndĩrawũigua na ngaũmenya ona ũrĩa watumũra kanua nĩ ngamenya mũndũ ũcio rĩ. You know, when Jesus is telling the apostles that, he's telling them to have the spirit of discernment. Yes. No anyita magĩe na roho ũcio wa gũtaũkwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ aitũ ta ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa wa gũtaũkwo ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo. Andũ aingĩ ona matiĩ gwĩtwara nginya mbere ya Ngai aca hawajui koguo etĩkĩtie we no ahoeirwo na no nginya ahoerwo nĩ mũtungatĩri. Ta rĩu ndĩragĩthomete karũgano kangĩ ndĩraigua mũirĩtu ũmwe nĩ aratũmĩte mbeca cia kinyo 600 kuma kũrĩa Rũraya akĩrutaga wĩra akĩnengera nyina nĩgetha nyina eke atĩ ambĩrĩrie gwetha handũ tondũ maikaraga gũkũ nyũmba-inĩ ici cia mũkomboro rĩ ambĩrĩrie gwetha handũ ta rĩu gũkũ iguaga kahũra makĩaria gũkũ nĩgetha methe handũ mangĩka atĩa angĩkombora kana angĩgũra make kũgũra akĩmũtũmĩra 600. Mũirĩtu ũcio nĩ aracokete agoka agamweria wena arĩrire agĩcoka Rũraya atarĩ maithori akorete mbia iria atũraga 400 ciathire mathabahuni. Yes, 400 akoria nyina na 200 na rĩu erirwo atĩrĩrĩ nyina akĩmũria akĩria nyina how would you do that ũngĩka atĩa akĩrwo wĩra ũcio wake kũringana na pastor wĩra wa mũirĩtu ũcio wĩna thũ nyingĩ mũno no anyita wĩna thũ nyingĩ mũno na utangĩrutĩrwo kĩndũ gĩtagwo igongona nĩ egũka na gũkũ na nĩ egũcoka matarĩ meka atĩa matarĩ mona handũ na matarĩ maka. Rĩu no amenya mũtumia ũcio agĩkĩruta kĩrĩa igongona rĩake rĩa njino mathabahu-inĩ igongona rĩake rĩa njino arĩ 600 akĩruta mana arutire mana akacio mũtungatĩri roho wa Ngai ũcio nĩ mũrĩithia wĩ thutha wa mbũri oye ngaburi arĩire macio mana mamũirĩtu ũcio agĩũka akoria nyina na 200 maya merĩ arĩrire nginya agĩcoka Rũraya. Yes. Na kĩũria na nĩ my parent, my mother rĩu ana kone ũndũ ingĩenda kũmwĩka ingĩmwĩka atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka na mbeca mũtungatĩri ndangĩcokia tondũ nĩ ciakĩrutĩtwo igongona ndũngĩgĩcokia. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ arĩithia ingĩ makoragwo nĩ hinya mũno wone ng'ombe rathiĩ gũthĩnjwo
Mũrĩithie mbere yayo. Yes. Nyingĩ mũrĩithi nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmĩonereria na kwĩra thiĩ-rĩ. Kaingĩ na kaingĩ mũrĩithi akoragwo thutha wayo. Na arĩithia aingĩ arĩa twĩ nao rĩ, gĩcunjĩ kĩnene twĩkwenda kũgweta nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa no tuge nĩ kĩndũ ta 98% rĩ. Me thutha wa ng'ondu. Yes. Me thutha wa ng'ondu. Ndĩona ningĩ wĩ mbere ya ng'ondu ona ũngĩhũgũra uge nĩ kũrora na thutha nduonaga wega ĩrĩa ĩkĩrĩte wega. Ona rĩrĩ wĩ mbere ya ng'ondu rĩ, wĩ mbere ya ng'ondu. Yes. Ng'ondu icio nĩ kuga atĩ meciria macio nĩ focused on you. Nwanyita focused on you. Na koguo we rĩu nĩwe ũtongoretie kĩ? Ng'ondu ndũrĩ thutha wacio. Yes. Na koguo ndũngĩthiĩ ũkĩroraga ĩrĩa ĩigĩte kĩmenge wega. Nwanyita nĩ ĩrĩkũ ĩkĩrĩte wega. Nĩgetha nĩ ĩrĩkũ ya kunagwo, nĩ ĩrĩkũ ya weekend. Ndũĩ ndũkĩrĩ na maitho igoti. Ndũrĩ na ndũrĩ na ihinda rĩrĩa kũrũgama atĩ kwĩhũgũra kwamba gũcira tondũ ũgĩcitongoretie. Mũrĩithi we thutha wa mbũri-rĩ, ũcio nĩ ethũgũrĩ. Ĩno ona nĩ itiganu ya ĩtikinyĩte kũigana. Na rĩu-rĩ tũtigĩthiĩte ũru. Aca thĩinĩ wa maandĩko, I think okorwo ndirahĩtia nĩ Johana 10, nĩ harĩ hau maandĩko macio maragia ũhoro wa rĩrĩ wa mũrĩithi, na Jesũ oigaga we ng'ondu ciake nĩ ciũĩ mũgambo wake. Ng'ondu ciake nĩ ciũĩ mũgambo wake. Na akauga mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũkoragwo mbere yake wa ng'ondu. Ng'ondu ikamuma thutha tondũ nĩ ciũĩ mũgambo wake. No ici cia kũhĩtĩrĩria tondũ itiramenya tondũ rĩngĩ wĩna kĩhoe itiramenya mũgambo waku wega. Itiramenya ũkĩendagia imũrĩa cienderia bara. Iria ingĩ nĩ kwĩra andũ magĩre ngima ndũroka na nyama. Ũkĩora na andũ rĩu thĩna nĩ atĩ matiũĩ mũgambo wa Jesũ. Matiũĩ. Mĩgambo nĩ mĩingĩ no ndũrahota kũmenya nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũbataire gũthikĩrĩria. Mĩgambo ĩkoragwo thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩ mĩingĩ. Rĩu ona kũhota gũkira gũkira ta ũrĩa Elija akirĩte hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Jezebeli, hĩndĩ ĩrĩa ndakũragwo ndũĩ nĩ athire akĩhitha ngurunga-inĩ ageterera mũgambo wa Ngai. Rĩu andũ aingĩ matingĩhota ũguo tondũ ũkũhota thaa cigana. Ũkũhota thaa cigana tondũ ũkirakirĩte ũgĩciria wĩ TikTok, ũkiuma TikTok ũgĩthiĩ kwĩrorera TV-inĩ wa mũthende. La mĩgambo mĩingĩ ya gũthikĩrĩria ona ihinda rĩu rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Jesũ gũtirĩ. Ũtangĩkĩrĩo na ũngĩmũmenya atĩa na ũkirakirĩte akorerwo anga wĩke atĩa, akohande mbegũ anga wĩke anga atĩa anga maũndũ maingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa andũ makamenya what it really means, now tũgĩa na the spirit of discernment. Atĩ mũndũ nĩ ekũhunjia harĩa ariarie ũigue ũhoro ũcio. Aria gũtirĩ handũ wokanĩrwo na ringana. Ũkaigua ũcio nĩ mũndũ mũtheri. Ũcio mũndũ engiraũndi. Mũhuko-inĩ waku rĩu. Engiraũndi. Nĩ gũkũ thĩ auga tũndiru na magũkũ thĩ. Nare nĩ okĩte na ũhoro ũngĩ ũrĩa mwega wa mũthemba ũngĩ. No anyita. Atĩ ena ũhoro ũrĩa mwega wa mũthemba ũngĩ. Wa mũthemba ũngĩ. It is biblical. Ndĩragũthomeire Hebrew mũthenya ũngĩ. He mũthenya tũrathomire maandĩko macio. Nĩ ũkũhota kũigua tondũ nĩ ũraigua mũgambo wa Kristo. Na we nĩũĩ mũgambo wa Kristo. No ũkaigua ũrĩa okĩte naguo nĩ ũhoro mwega tondũ nĩ ũhoro gũthikĩrĩria. Ndararia ũru. No ũhoro ũcio nĩ wa mũthemba ũngĩ. Nĩ wa mũthemba ũngĩ. Tũgĩke atĩa? Tũinywo tũthire. Nĩ wega kũrora harĩa mũrĩithi waku arĩ. Wamwona thutha waku ũkamenya ũcio nĩ mũrĩithi wa kũrora mĩhuko na handbag. Akĩroraga ĩrĩa ngĩenderio bara. Na nĩ ĩrĩkũ ĩngĩrĩo coma weekend. Rĩu ta imagine mũndũ ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ you are supposed to empower people. No ndũngĩnyita ngiri 400 cia mũndũ atĩ nĩ watwarirwo. You are supposed also to ask questions. Ona wĩ mũcunjĩ ũcio ũretia. Nĩ waguo kũrora mũndũ ũcio rore
okire raini iriku he mundu ngikuhe 400,000 na ndungiuria kiuria tondu he's worth it. Yes. Na he mundu ngirora na ndiroka akwira mbeca ici mutungatiri irarehirwo ni mwana wakwa undumeire na ndi anjirite tuthi tugethe mugunda kamwira reke nguteithie ngwire iria ithiurukiirio ucio muiritu waku icio na utangimukura na no igukura mwana ni thogora igukura mwana ni thogora no na akuragwo na kindu ukuigua ati ni thogora wa ruta agicoka guko akora wina 200,000 andu amwirire Wera ngiribana mero kacoka mwira. Atende wamukurire. Wazirutire madhabahu na ndiramukurire. Ndamukurire. Akarira agathia atari na maithori. Ngijona ngikena ati anake tangirita maithori. Aca. Nake akauga kou ingigacoka. Magutura reke maikare ona nie ndie guko ndie na thina reke mature kuma mukomboro ucio. Na ndire haga ngia renti iyo. Ere onaka mutungatiri wanyu aranyua. Kanyamu kega horerete KVS hare radi mawe ata VSOP hare radi mawe na mana Auga gati ni muriithi mwega ni aguteithire na agukoreire mwana mundu ni atekere gwithomera Biblia na wira Ngai ukinambiriria na kuhinguria maitho thome Biblia ukamba kuhoya Ngai kamera kiria guthoma hareke ndikinyite yes ite kubatara mundu wa kundaurira hondu riu ugithikangire turugano tuingire wandu ndi acucangire ku bio na no marathi na mbere macucĩtwo matiratigithirio ora ecambiki mwanjĩrire kĩa kĩa mamu wao marĩire na mũtungatĩri gũkĩendia mendia endia ũrauga we kĩngĩkĩendio kĩngĩkĩrĩo gĩtarĩ kĩendia mbeca nĩcio irĩagwo ti tĩri nĩ ũndũ wa gũkũra mũciĩ wao ndũmenya mũndũ ekakara yake ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ eragwo thaa ici ũngĩmenya mũndũ ena mbeca na nĩũgũciruta mũhuko ndũrĩ ũkũruta na ĩkorwo nĩũgũciruta na kiugo kĩa Ngai so be it agĩkorwo ndoka ndakwĩra atĩ iria ingĩ ikuoneka nĩgetha icĩvĩke no nginya twambe tũrĩ gĩcunjĩ kĩa imwe ahunjia mwana maigaga kũhĩa nĩ kwĩrĩrwo agĩkũmuramura aigaga kũhĩa nĩ kwĩrĩrwo akumuramura akwira wawe aha ari mutungatĩri warĩire kĩa mena mami kĩa gĩa ciana kĩatigĩtwo nĩ ithe yes meka nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ici tũrathomithagio nĩ wakiri haha rĩ grant rĩ ona gĩciakinyĩte grant ya kerĩ aca ĩrĩ kĩambĩtie gwĩka atĩa tondũ mũtungatĩri ũrĩa wokire na mũgũri mutungatĩri no okire nake na mũgũri na mbaya ciana igĩcoka kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ nĩgĩthirire asante sana Nigetwo Mam Simon. Nina nijetagwo Katatu Kihomoka. Yes, a very very good evening. Yes. Yeah, na kuna watu wanauliza kwani mfua nao ilienda wapi? Naona kagodho wa wachirwo. Toreria. Toreria andu ariera. Bura thiete ko. Bura yathire ho. Bura ko ndotigarite no Murang'a. Area Murang'a ni roira. Na nikite raura keno. Ka keno ti Murang'a. Kwira kondu matura ma Murang'a raura. No kuko ngigiona miena ire ya Nyerere. Tondu ndirari na ku mwena ucio weekend ire. Urakora bado gutire mbura ko. It's dry. Yes. It's dry. Ni maugite na ngwicia no twariria na ngikwira. Ni maugite mbura ya rita riri ti mbura very reliable. Yes. Ni maugite no riu kiri ereka ri. Ni uri rakimemia mundu ina bata nayo. Na riu rucini kwi mundu tuma nake muthuri wetagwo ndungwanjira atiriri. Niyo na ndakiruta igoti tha ici ndagitinda ngicire ni gukura. Ndo akaigwa teka kwina kiurugari kia mbura. Na tirugari ni matu ati megukite. Matu maria megukite ati mo maima make. Mabura. No riu tondu no uragia mbura ri. No uragia mbura ya kirathimo ri. Yes. Riu macio no tugutigira. No ni njugire ningi muthuri ungi irora njiria nya na mahiu mahota kuhuta caimo. Tondu riu nginya andu aya makete magene ndu wa mahuti mugunda ri. Gutire. Tondu riu ri ibebe riria utanyite ringi gituika ati riria futi igiri ri. Riu na githe tika ire mwe ng'ombe. Na wataraire silence.
ibebe nä rä a butige na ndä iciaru agoria bebe na ciiko ciebani ndaga guciara ni undu wa kwaga kwaiha ona mbura yagarĩ ũkoraga no ĩrekĩrire ĩkĩrĩte kĩndũ we ũtaramenya kĩo nĩkĩ nĩ ta kĩndũ ũtaramenya ĩkĩrĩ o hau rĩu ibebe nĩ rĩa biti cigana biti igĩrĩ rĩu akĩrĩ ikai rĩmwe he ng'ombe na wetereire atĩ nĩgetha ũthĩo ũcoke ũmathike ũmaige I don't know but reke tũkiuge atĩrĩrĩ maũndũ nĩ ma Ngai wahota kũigua nĩ yaura yure mbura njega tondũ rĩu ona mbembe ndĩrakwĩria mboco rĩ mboco nĩcio cingenagia mboco cioyaga moko igũrũ mboco nĩ ciaikiria moko icio rĩu rĩu ona ngiura ona iure ĩrĩkũ thaa ici mboco nĩ ciaugire kwa ĩri mbembe nĩcio onaga mũthenya nĩ ciatinda ihana itũngũrũ ũgatuĩkanĩria kuo tuko ũgakora watuĩkanĩria kuo ũkona tũrurĩte wega ũtukũ ningĩ rũciũ kĩroko ũgakora tũrurĩte nginya mathaa ma thaa cigana ona ningĩ twatuĩka tũtũngũrũ ndĩronete mũndũ ũkĩandĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa social media na social media rĩu ĩna maũndũ na ikara wĩmenyete ona rĩu no wĩkore kũu mũndũ ũtangĩkora we andũ ahĩtĩirie mena macungu na gũkũ ngurumo nĩ marathiĩ kũrĩa TikTok makeitũrũra rĩu ũguo no wambe ũrore along the way ũrore ũgathiĩ ũkirinĩte nĩgetha ũkĩhote gwĩkĩra mĩgĩko tene rĩu rĩ gũkũ social media rĩ especially gũkũ gwa TikTok rĩ nĩ gũkora mũndũ ona nĩ andũ megũkũhũrĩra ũkũria karĩ atĩa tũraigua ũkamoragia nawe atĩa he mũndũ ũrakũgweta kũu reke ngũikĩrie kiripu ĩyo ũkĩrocoke kũrora rĩ ũkona nĩ mũndũ mwarĩ nake tuothiri mwatũire nake arĩ your love life tuothiri agĩcoka agĩkĩhika na agĩthiĩ na mwana ũrĩa mwekĩte atĩa mwaciarĩte nake rĩu nĩ hĩndĩ araumĩra kuga ndũteithagia mwana ũcio matuothiri auga gũkũ kĩ social media ndĩkĩrĩ na ndĩkoragwo na right of reply we nĩ arie we nawe igua nĩ ũkwenda kwaria wĩke atĩa we warie rĩu mũndũ ũngĩ araugire atĩrĩrĩ na kaũndũ kau karanogora mũno na nĩ mũirĩtu araugire kaũndũ kega mũno na karanogora mũno na nĩ kwenda mũthoni athikĩrĩrie haha tondũ maũndũ maya ti kuga atĩ we ena immunity ndũrĩ na immunity maitũ maũndũ onawe mangĩgũkora arauga atĩrĩrĩ we harĩa rĩu akinyĩte rĩ nĩ etĩkĩtie na nĩ mũtumia nĩ etĩkĩtie atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tondũ arauga atĩrĩrĩ nĩ erĩgĩte kũndĩti mũndũ nĩwanyita he dated a man yes na makĩndĩte for almost 8 months aigire ĩrerekereire gũkinya mĩeri 8 ya dating wanyita rĩu rĩ nĩ megũgĩcoka makauma haha makerana mathiĩ kĩndũ gĩtagwo road trip road trip na magĩkiuma haha o mathaa-inĩ ma kĩroko tondũ andũ aya nao nĩ makĩendete gũcerangio nĩgetha mathiĩ magĩkaga mapostovagia mabica ũkĩhũra mbica na rĩrĩa mathiaga rĩ me barabara rĩ ngari ĩkĩndũ atĩ igana rĩa 20 rĩ ngari ĩwanu 20 ĩkĩhũra kũgũrũ wanyita ĩkĩhũra kĩ kũgũrũ auga atĩrĩ hau nĩ honeire Ngai na ũtugi wake wanyita tondũ nĩ amahonokirie nĩekire atĩa nĩ amahonokirie nĩwe ngari nyingĩ cikũhũra magũrũ nĩ kũrolĩrwo ĩyo ndĩarũrire na yarĩ 120 wanyita ndĩarũrire rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kĩmako kĩu tondũ nĩ mamakire kĩmako kĩnene mũno mena mũndũ ũyũ wake rĩ kĩmako kĩrĩa gĩtagwo kĩmako makĩrana atĩrĩ rĩu ona tũtigwĩka atĩa kũrĩa tũgũthiaga tũtigwĩka atĩa road trip nĩ yamba ikinya mũico ĩkĩrengerwo hau na ĩkĩrengwo na magĩcoka ngari-inĩ magĩcenjia ngari kũgũrũ makĩwahũndũka mawahũndũka rĩrĩa mahũndũkire rĩ mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ whoever rĩ tondũ ndĩragĩcia nĩ mũthuri rĩ akĩra mũirĩtu ũcio niĩ ngũthiĩ ngĩkũigaga tondũ niĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩka atĩa ĩkĩhũra ĩkũra niĩ na niĩ nyino na niĩ nyinũke ngecokanĩrĩrie wanyita na agĩthiĩ athiĩ rĩ
thiko hwaini riu mathaine kwari hwaini to makinya hwaini ri otuko mwire tu agiciria muhurire amujuire ki hari kana ne ngoro ne gitigire gukihura ne akuya thimu aca haya thiko ya kare ne akuya thimu aca thiko ya gatatu ne akuya aca nginya ya kana mwire tu aikirigwa te kamundu wakwe kiri ate athire ku nwanyita akiambiriria riu kumwetherera nwanyita through proxies through proxies na fortunately akimukora nwanyita amukora ri akimuria gwathire ate tondu nduri wanjoera thimu kuma hindi iyo nwanyita akimwera nie na nie kuma twatigana ri riria twatiganire ri nie ni ndacokire ngiciria muno na ngiona maica maya ni makuhi muno muno makiria na hindi ya twendaga gukua ri bicere nie ngai andeheire ri ndi hakuhi gukua ni ya mutumia wakwa na ciana ucio akimuria kaukoragwo na mutumia na ko tondu mathikia ro tripodo ni moikanu no thikiririe oci amuria kokoragwo na ciana ri mukandeno naye kimuria atiriri ni muthuri uriku wa rika riakwa utari na family meri iyo irana amenyete mundu yaikarite amwe mabakaga nginya oiki nake kaumite kuu nake muiritu mawagite nginya oiki kare wako ati ndari handu mundu ucio aimire amuonetie ati no akorwo na mutumia na ciana tondu riu kuhura thimu ri ahuraga thimu riria katia enda na muiritu amuhurira koya o urienda anytime kumbe gucoka kagundura atiriri ciana ri ikoragwo boarding school nwanyita mutumia wake nake arutaga na nyamu icietagwo NGO nwanyita ndakoragwo guku no gathuri hindi ya konire life and death situation ri ati ngai amureire mbica ici aturite ndaga akamuti atia ngai no agurehere iundu ari no kataronire wira kaida rejera atangegera ari ere ago kaida rejera atangegera nginya gucokia na mucie heke undu ungiona wina mundu ucio muma nake we wone atiriri kaba mucie ndekakonga onokia au ati for 8 months ndari handu aumiria muonetie ati no akorwo na mutumia no amuririe ati kiuria gikimu setback ati ni muthuri uriku wa miaka yakwa ungikorwo atahikanite ungikorwo atari na family you getting it riu ungicoka riu mundu ucio kuma hau mwire atia ukimwira ugo wagitua umenitumia ucio araigire thino riu ndari undu ungetereire munene ucoka kwanga ndari undu ungemunene etereire umenidanganya for that long umenitumia mabangite nginya ati aiga mabangite na kamwiraga uria kumuhikia na maundu maria iritu makiragirwo tondu gigithie kuria iritu moko matheri utari na ciiraniro onoko wina mbia no nginya ukorwo na kindu gitagwo ki ciiraniro no nginya ukorwo na ndungithie na mbeca theri mbeca thitingi guteithia kuria iritu mbeca ikorwo ci cia thuguri nigetha kuiga undu ucio riu wiki atiri ni hendaga ki ciiraniro ni hendaga cumbi nigetha maundu magike atia maikare wega magithie na mbere for 8 months waraigire we ndari undu murendetereire agikorwo mieri 8 ni arahenirio na araheneka na agetikia ati tither ucio niwe mundu wake na mundu agacoka karega kumwera thimu atiga baki akimgoire mwire riu ndainuka ndakora mutumia uria wari wakwa gwakwa ndakira ndarigwo kana nikio ngai gitumire ahonokie mutino-ini uria andu akwa kumwera thimu ri ndumwire ndainuka ndakora mutumia uria wari wakwa gwakwa koguo so where does that leave me where does that leave me utaniacha wapi na ukamwera in the future oyo kamwera in the future where does that leave me no in the future no you told me that you had plans ate tukaikalania yes I did na maundu maria mothe unjirire ndakuja ni kuhenania wahenana no hiyo plan zetu tuna shelf kidogo for the time being kwanza ndidiru na huyu alikuwa wangu au call you later
Athi mwika holela hau. Ora hau. Roro cio gathirira Hau. Wathira kwena andu mena maeni thino. Eke ngwire. Yes. Andu mataramenyeka ore wonaga andu magikonwo mbia. Noguo marakonwo kindu gitagwo time yao. Yes, na wendo. Noguo marakonwo. Yes. The same because the art is the same. The art is the same. A conman tu afataraga tu oe area yake ya expertise. Ni kuri riu na makoni meni ma wendo na ni kuri ara makonaga andu mbeca. Na maundu maria mangi andu magikonagwo. Koguo mundu ni mundu emenyerere. Ukarora mundu ukauria atiriri arakora ati ni 37 ati I'm 7 years old. Nike meri no meri nana. No meri nana mingi ko mundu ciria ko ehithite. Aguo ukorwa gutwarite nginya kwao. Meri nana ti menini. Nana ni mingi muno mundite kana mundu umwe. Aguo ukorwa riri. Ni uthiete kuonwo kwao. Yes. Na ugakorwo nae ni wambite kumenya tu maundu tuigana tumwigie. No ni ugikoraga kwi family na cikoragwo ihana uguo ciothe othe. Kuma nginya ithe. Mako mahana uguo. Nginya nyina na brother ciake matingikwira ni ari mutumia ungi ona mwathi ona mugituika ni muguthie ona mwathie uga baba akugeithagia tarwe mugeni maito we mwega aca ukaigua githeka na karwira athe ukimani nake ni waku baba uyu tukoragwo nake na kuria Nairobi riu ndu ni ngirite ngaigua ihenya inene riu nirinemete riu ndiraigua haria niho horeire na ndakwirire ni ndakwirire ni ona twina nyukwa ni turamakaga tukarigwo ko kahikania ri ndio wina mutumia ungi ni mamu we othire guceria muthenya ni moye Kameruni agakuma bururi mamarutagwo ni NGO Ethiopia athiite mieri 6 Ethiopia ni maramenya othe family opakoragwo ugu matikona Ngai wamenye kuhena endo aricoka kaigua guku mundu agicoka kwira kana akiandika kwa mitandao-ini ati akimpaka alinipeleka kwao na mpaka mama yao aliniambia ati mimi ndiye bibi yake mzuri sana ati kutoka hapo atanichukua kama mtoto wake tena akihechuka na jina akihechuka ora ngererio kaigua na matire matigana na mari hamwe matire matigana kireke tamune tondu mwana mutumia rutawira na UN atometo mission ni na guku Sumari ni mutume Sumari mwaka umwe ni kwararuta wira riu nake agithia akari aranyina ni thia kimera riu ni ndigiikara ugu ni ndungi muri ndungiikara ugu ningi atogira gacoka thutha wa mwaka no baba tikuhikania ndirahikania atikira thina muri tondu nawe tu indo ni uragithukuma ri na kora ngarehe guku ndikanaigua mundu akiuga ati ni ndi mutumia igoro tira uru atweraga cukari ithuĩ twanyua rĩ ithuĩ no gwĩkire very corrupt nĩ ithuĩ twĩ haha sisi na wewe ukiwa pande ile na sisi tukiwa pande hii na tunakutambua yes odo mitambo no yake ingihire muno mwanake oranyonagia aranyonia Nairobi gwiki tu kwina radio igana ria 6 Nairobi tu wika tu iria ciaragia Nairobi Nairobi wika tutiraria Kenya Nairobi ipeke yake na ndio tukithikagiririo wega muno Nairobi yes na githio cio tingai icio ni ngai angikorwo hari igana ria kindu mundu ni agakorwo acagurite kameme exactly you can say thank you tunasema asante nikiwetekera ningi tugagitukithia riwa ugakiona riria kiratha na riu ningi nirikirathire na riu ningi ni guthwarira thwa no rio haha yes si mambo hiyo ni poa hiyo nayo ni sawa na hiyo si ni gumi bwekse fire si fire noma si noma noma si noma amethende Kampeni iraigirwo na irarira sababulo ndiragirwo of course ni undu wa githurano ni Saturday tikiwe kawe ukoragwo Kenya iriku Thursday atari kia oke ni Thursday Thursday yes iga wothi ko itha tu mbere
Ai isia bere. Sia bere. Sia bere ni dare la sama mono. No que por la con que sama gwakio. Isia ni talere. This time round. Egete ke wakane dual die. Is a dual die. Yes. No like tokione tondu mubere ri. Uria wa no thire. Ithiti wokire na uge wa muico. No na uge. No uge. We no uge wa muico. Yes. No ko he mundu atwirire kura itu ndirodo yuga. Bordoni na gukomita ina nikete ate kura itamplate ni mathigini. Kura itu ndirodo yuga. Ate ko kura he undu yuga Raila ndeke atukite president. Okay. Sawa. Whether Nigeria kugaithia ni mundu wetagwo Philip. Yes, etagwo Philip Mungai. Niambia nikusalamia sana, ni mwanabiashara hapa Nairobi. Nimesalimika sana. Na kija wakija ku session ri. Ugaithia mundu wetagwo Kata. Ni ndageithika muno. Najira ndatuthikagiriria muno. Muno makeria. Najira ni erigite guthie gicagi. I think it was like 2 weeks ago. Yes. On a Saturday mena kindu gitagwo hafla. Na kou kwao hafla. Ni marehagirwo ri tunyamu. Tuindo. Ni muiretu wao. Ni marehagirwo. Yes. Tuindo. Twa muiretu wao ni uri uhikitie muiretu wao. Tiguo. Tio wakirehaga riu nigetha matuko matana githie muno. Tondu kwi andu nao makimenyeria mutugo wa guikaraga na mwana wene. Akura muthio kamuragia. Na ndore wathirike. Hendi ndathie ringi nie. Ndiria mbere. Tathiete kuora uguo tuna mutheri mwetene muno. Ora kiuria njirigite kuigua kiorio ndithikagiriria njirigite kuigua muthurira wetagwo Acira wa Kivoi mena mundu gwitwo Gatonye ndi mathikagiriria rimwe ringi ndi bara ngeigua mundu oria atiriri ati Gatonye kiurio Acira akimwira riu hena mundu uhete uhoro hana ni uhoro wina kiriga akauga atiriri we ni aguranire na agikihikania na ndari athie gwake kwa muiretu riu ri we nake ri ni aracirio na akioya indo riu oya indo ri tondu ni akirua itingikireo kana ndangikiamukira kindu na akeritwa tondu wenda kiracitie ri atioire ciothe agitwara ki kuria riu kuria kwa mutumia ikiragua uciarite agathoma na akaikania no kareherwo na wendo ri wathie ndore watwa watuika reri waiga atiriri akiuga atiriri mundu ucio ati era mutumia ri tondu ni wokiri hori nyina wa mutumia wake ati niwe wi hori aikimwira na aikorwo na muthuri ri mathi atiriria mathire makorire brother yake no anyita brother ya mutumia woyo riu ya mutumia na mamu wao agana ungi mari atatu nio mamukiire indo ti kwamukira indo ni kumera nginya ni mekumahura faini ya gucererwo mare ndo atatu ara matitire igongona aza moragia wajira Kivoi atiriri ne turarengirwo maguru ka turi okuo kai matakire nginya na witness atiari na andu amuhiriga mberirwo moke oguo ugera kumenya kira giatumite ature ihinda riu riothe atari athie ugera kumenya wi muhiurie ri ndiri ukaiga ni urathie kuracia wiru ati mutikambe guka muri ingi yes uke we na ringi na mutumia waku na muthuri uyu umwe na hindo mwege inyu murenda guthie gwika atia kuracia wiru mutigoke muri ingi mutikambe gutinda mukigia andu riu hau ni umenya hatiri undu ungi hau ni kugonywo ake kwire mugathegethwo nginya mutigwirwo ni mwaharukana ura mukona riu ni makirehagirwo tunyamu na njira atiri na guku uguo kiraini icagi-ini ri yes ni ma anake niega no anake hena kaundu atikarathie wega gatikarathie gatari kega na mbere na guku tondu maita maingi ni urakora andu acio ni ariu na igongona rikwa nyina ndwe mutie magiria meke atia manyue matonye matonye tondu riu ri ni mwakihingurithia mirango gate ni yakihingurwo na riu andu aria mahingagirwo gate na githiti aria megugiuka aya angina githi matigiukire gate yakirikia kuhingurwo na githi ndiagitigwo wazi andu othe ni kuingira maingiraga na ni urakiona ni andu mowaine anake acio na githi to matirakimenyekana ku na ni ariu nginya raini-ini ya irio
no rona niki ni ari ni maratuguga makiaragathagagia maitho Wajira atiriri nigo kwenda kurorwo what is really happening in our society. Ate mathai-ini ma kindu thaa thita-ini thaa mugwanja mwiuka kuingira ri murakora anake ariu na ni itura rianyu nwanyita na ni itura rianyu koguo ni uramenya uria ni Kamau ukamenya uria ni Njoroge uria ni Timo na ni uramenya nginya uria ni Mwangi koguo ni andu uramenya no riu ni matonya na mutie magiria ginya raini-ini ya irio ni urona andu acio niki ni ariu gwathie kwario ri igukiario na githauti ko gukiritwo ukaigua ati mwana ngaiga atiri mwena manager bimokira kogora ndwe guku kuria iretu aingi tucio mweri gwaigire ndaria adateide na mwena andu maumete ringi kundu kungi very respected ndui ona maita maingi ageni nyinyu hinya mwiko mukiria kundu kutia andu makigura ni te itura ageni ni guka mokaga na riu ningi ni mwena anake riu kou na riu matiramuheki matiramuhe thayu ni ariu ginya gukiario haria na gukira gutinda mahiukite ugo makiyuka na akiro kaigwa makiuria atiri na njoi irarutwo thaa cigana amarigo-ini njoi irarutwo thaa cigana weka maorganize he muthuri nguonete haria ngari yake ahingurite buti ndecio ucio niwe wina muratina ucio niwe ukite nacho thiorore na angikorwo twite wajira atiriri muthia ri kiria kiatumire ona igwe uru ri ni ati gatagate ka andu acio mokite ri ni kwari na muiritu umwe riu nake uhikite riu ni muhiku wanyita ni muhiku na aikorwo wenda gikaraga kundu kuriku no ni wako koguo nake acio no mamo ni mamui ati umwe akiuria muiritu acio atiriri ati Jambi ndokere okuo ndi okuo akari Johnny Johnny guga atiriri ritondu gikoragwo wi wa guku ri ndungiagitiga waci na Jessicani Johnny no angangithiete ngiri guku tukiri ona inyue guku nduguo niguo mugaga tucimenyaga kuria mucoka kugera we onge atuthondeka oro riu aca ndithiete ni tukuona na inyue no ukiri ona Nairobi ndio Nairobi nie no rehurithia ithuke kuu teregwa murithi na bari na murume teregwa murithi no oro cio ndurathie wega riu aca tondu riu ri ake imagine ge murume waku hau na murume waku ngi on past no ndwe acio ni andu aria mukurite nao tondu ukirwa itura riu na nikamarakwerwo macine keni no nwaigua riu rwario ruthiomi kuria rwarora riu na ni maragia andu muno yes tondu riria mari uguo guti undu mataugaga ona megukiuga kiundu umake endi no mere nyina ngari kiundu mwena kuo nawe umake uwage we nwe waikirio ni kata ngire wa guku riu ndagituikire wa guku nithoko iguaga nawe nguaga atiriri we nũĩ gũkwe ciana cigana riu macio matitumakagia riu ucio waheirio ni umwe wake ona ko nduramaka no ya no cirio garagia kwaga kumaengage muno ukenda komba kurikia rugano rwa ruthire nao matigaga makuringa bomu matigaga uria kwendaga gukora no nginya kwire uria kwendaga kuga no ariuga ona ngeingatwo ehuguraga uguo akeingatwo mwira na moka magira mwana tutikumarerera ringi That's what they are. Yes. What do you want? Johi kure isagi-ini ri.
nä cokete na gä kä ro kä igå må no especially matå ra maya maitå nä cokete na gä kä ro kä igå må na tiana kä ya nini aya tugaga nini nä andå aya rä u å rona atä må ndå egatagatĩ-inĩ ka mä aka 30 na 50 hau å guo hau rä u nä ho marä wanakamata kukamata magoka magathũkia maũndũ magongona-inĩ ta imagine rĩu ta rĩngĩ ũkĩrutwo tondũ nĩ ũrĩirwo na ũrarutwo ũkĩonagwo nĩ andũ mokire ageni ona mararigwo atĩrĩ nĩ kĩ kĩũru ĩtoro kwĩ mĩciĩ ta kĩrĩ atĩ kũndũ ũngĩrutĩrwo ũroretio na marigũ-inĩ kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo frontage-inĩ ĩmwe mwatonya nĩ mwatonya Utire kweherio marigũ-inĩ uthire wamba kunyua na hau buroti-inĩ nĩ unyuĩte buroti-inĩ wacoka woka wakora mũratina handũ andũ makũhingũrĩte mbuti oga athuri nĩ njĩkĩrwo atĩ wa itũra rĩrĩ nĩ wega rĩ mũkĩrathimithia itũra rĩrĩ ona niĩ nduranĩrwo akagũtha hĩa igĩrĩ no kaigua nginya ũrĩa maramũhe makiuga atĩrĩrĩ ũcio ndagĩka ĩngĩ ndagũkorwo akĩrũgama ndagũkorwo akĩona ihuti rĩthĩ nĩguo meranaga ndagũkorwo akĩona ihuti rĩthĩ agatonya akaingĩra tondũ wa gũtha kabu kũrĩa main event akĩrũgama ũguo nĩ mũrona sawa agaikarĩra gĩtĩ na rĩngĩ akanengerwo gĩa kũrĩa akĩrĩkia kũrĩa ũguo mũkaigua mũndũ ũroyanĩrwo nĩ agwa arĩirwo ndarahota nginya kũrũgama na akĩgwa rĩ atiga ikia thani igũrũ na irio iria cigũtigarĩte aitĩrĩria ageni ĩrĩa aitĩrĩria ageni Kenera geneya cia Man Simon Kata